Mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene, arĩmi a macani icigo-inĩ iria ikũragio macani mekinyie ceceni-inĩ iria megũthuranagĩra gũcagũra arũgamĩrĩri arĩa megũkorwo makĩramata macani mao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ceceni-inĩ cia gũthuranĩra, arĩmi megwĩkinyĩtie mathaa-inĩ ma kĩroko, onakorwo namba ya arĩmi ndiuma nene, kuona ithurano ici iratĩririo ũmũthĩ wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 ya Macani John Mĩthamo wa Susana, akiuga ona thengia wa ithurano ici gũkorwo na thayũ, nĩ mekwendekithia ithurano ici itabanagio nĩ rũhonge rwa KTDA o ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. IEBC kĩndũ kĩa mbere twacoka kũrĩa factory tũkwamba kũhĩtũkia AGM-inĩ atĩ ithurano citũ citigekwo nĩ IEBC rĩngĩ na tũtikarũgamĩrĩrwo nĩ TBK ũhoro-inĩ wa ithurano. Ithuĩ nĩ twĩyathĩte arĩmi a cai na tũtikwenda ona hanini gũkaigua IEBC na TBK. Niĩ ona ndoya ndagĩka o 3 tu ndarĩkĩrio na nĩ ndĩrona gũtirĩ mũhatĩkano, gũtirĩ gũcukumana, gũtirĩ ũndũ ũrĩ na haro kũu thĩinĩ nĩ kwega, andũ nĩ agitĩre. Na kuma rĩrĩa njũkire rĩ, ĩrĩa tũratĩririo gĩthurano hwaĩ, nĩ tũrokeire gĩthurano ũmũthĩ, na nĩ ndĩrona gĩthurano kĩu ta gĩathiĩ wega. Kaunti-inĩ ya Embu, mĩhang'o ya arĩmi gũthurana ĩtwarithirio wega na njĩra ya thayũ, arĩmi makiuga ithurano ici ciuma na ũma na waragania, gũkũ ahũranĩri makiuga nĩ megwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Kenda tumvete tumenye uria tungitungatira arimi etu wega tondu ona uria agacindwo onake arĩ na idea ciake na uria agacinda pia arĩ na idea ciake koguo andu acio makanyitana no mabote kureta icio ideas vamwe na tukavota gutungatira arimi etu wega tondu guti mundu akathama na ti kwati kithurano ki rumena. Atongoria acio tumire kuthura no aria maraigua tondu nituonete wira mwega wao, reforms ni iraruta wira mwega, koguo turenda macoke kuo ringi nigetha manjani makwe mai na mbia makiria uria turaricaga mbere. Twiyona umithio wao tondu kuma matonya twaricaga mbia cia manjani na ciringi 16 na riu turaria na ciringi 25. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, namba nini ya arĩmi nĩo mekwĩyumĩrĩtie gũthurana, arĩmi makiuga ũũ nĩ kumana na mũthĩ wa ira kũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩtanekinyia gũtabania ithurano ici. Andũ nĩ ko kahora mwene anogu kwanja andũ arĩa akũrũ nĩ maraiguire mahũrĩka mũno na manogana. Ũikia wa kura gũkũ nĩ mwega, tũkĩrĩgĩrĩra gũthurĩrwo director ta ithuĩ arĩmi ũgũtũteithia ũhoro wa ũkũria wa macani. Nĩ mathiĩ matũrutĩre wĩra, matwethere mbeca twĩkĩre mĩhuko-inĩ itũ tondũ tũrĩ andũ ahũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.